Itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo kũrĩ na mũgũnda ũĩkaine ta Leafy Greens kũrĩa Michael Mbogo aratwarithia ũrĩmi wake ũrĩa nĩ wa mwanya ũrĩa ũĩkaine ta Aquaponics. Aquaponics ni relationship ya thamaki na mĩmera. Koguo gĩko kĩrĩa kiuma thamaki-inĩ nĩkĩo kĩheaga irio cia mĩmera. Na in the process mĩmera nayo ĩkahũthĩka gũthambia maĩ marĩa maracoka thamaki-inĩ. Mũgũnda-inĩ ũyũ arĩithĩtie thamaki hakuhĩ 3,000 matangi-inĩ maya, na oho akahũthĩra mahiga maya ma mwanya kũhanda mĩmera makĩria ma 2,000 ya mboga itiganĩte. Haha nĩho hara thamaki. Itangi rĩmwe rĩkoragwo na thamaki hakuhĩ 1,000. Koguo maĩ marĩa mauma itangi rĩrĩ rĩu marĩa mara ammonia maumaga ũguo magokwa na system ĩno magoka ũguo magoka makaingĩra itangi-inĩ rĩrĩ. Itangi rĩrĩ rĩkoragwo ta filter nĩguo mairio marĩa maingĩha rĩ magaikũrũka thĩ afu makauma magathiĩ matangi-inĩ me harĩa thĩ. Mauma matangi-inĩ mau me harĩa thĩ rĩ mahũragwo nĩ mbombo, rĩu makahũrwo magoka mũgũnda-inĩ. Rĩu macio nĩmo maingĩragia maĩ-inĩ mahiga-inĩ. Ona harĩa ũguo towers-inĩ ĩrĩa makagerera baibũ-inĩ ĩno makaingĩra koguo na haha magoka magaika atĩa magathambio magacoka maĩ-inĩ ma thamaki. Kuona athomeire utaramu wa engineer na nĩguo wĩra ũrĩa arutaga, ũgĩ ũyũ noguo ahũthĩrire gũthondeka mũbango ũyũ wa mũgũnda wake, na arauga kũringithania na ũrĩmi ũrĩa ũngĩ nĩ mũhũthũ. Nĩ ũsĩvaga 90% ya maĩ. To maĩ marĩa marauma thamaki-inĩ maroka mĩmera mauma mĩmera-inĩ magacokio kũrĩ thamaki. Ĩyo nĩyo advantage ya kĩrĩmi gĩkĩ. Secondly, hatirĩ hĩndĩ ũgakorana na ria kĩrĩmi-inĩ gĩkĩ. Gũkũ guothe hatirĩ handũ ũkuona ria. Ĩyo nĩyo advantage ĩngĩ ya kĩrĩmi gĩkĩ. Afu ya gatatũ kĩrĩmi gĩkĩ gĩtirahũthĩra ihinda rĩnene. Ona okorwo wĩra kũndũ kũngĩ wĩra tu haha no kũhe thamaki irio na gwĩka atĩa na kũhanda irio na thamaki ũcihe irio kĩroko, hwaĩ-inĩ waumĩra wĩra harĩa ũraumĩra ũgoka ũgeka atĩa ũgacihe rĩngĩ na nĩ ũguo. Irio ici ikoragio na njĩra ya kĩmerera, na nĩguo gũtigĩrĩra mĩmera yake ĩrĩ na kĩrĩa gĩothe ĩrabatara, nĩ ekĩrĩte mĩnyongoro mahiga-inĩ maya ĩrĩa yakũra ĩtuĩkaga irio cia thamaki ciake. Ũngĩhũthĩra fertilizer ka ndawa ici cihũthagĩrwo nĩ ũkũraga thamaki ciaku. Rĩu kĩndũ twĩkaga ũngĩgĩa na pest na diseases tũhũthagĩra organic methods. Ingĩhota gũtukania biribiri, mathugumo ma mbũkũ na any other herbs and spices ũgatukania ũkahũra mĩmera yaku. Ĩmwe na hemwe tũhũthagĩra rĩmwe iria hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mĩrimũ ĩno ya mũtutu kĩrĩa-inĩ mahuti-inĩ. Akanjĩra ũngĩenda no ũthondeke mũbango ũyũ wa ũrĩmi ona kũndũ nja, no nĩ kũrĩ na mawega maguo gũkorwo wĩ thĩinĩ wa greenhouse. Nĩ preventaga pest and diseases na indo ta nyonyi na gwĩka atĩa gũthũkia mĩmera yaku. Nĩ ũrĩmi ũgucĩrĩirie andũ aingĩ ũũ atĩ gũkũ gũtiniaraga andũ magĩũka gũthoma, na mũndũ angĩbatara kũgĩa na mũgũnda wake ta ũyũ nĩ amũthondekagĩra. Ndona nĩ ngũthiĩ kũruta wĩra ũyũ nĩ tondũ ndona nĩ wĩra mwega, tondũ gũkũ nĩ tũkũrĩa nyeni na nĩ ngwendia na kũndũ gũkũ no ngũcoka ndĩe thamaki. Rĩu niĩ ndirĩtinda ngĩthiĩ mbucĩrĩ. Kumana na namba nene ya andũ arĩa mamũceragĩra makĩenda kũmũgũragĩra magetha make, akanjĩra rĩciria rĩake nĩ gũthondeka mũgũnda ũngĩ mũnene makĩria ma ũyũ arĩ naguo rĩu. No ũkorwo na gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda gũtarĩ na kĩndũ kĩrakũhe, no gĩcunjĩ kanini ta gaka kahũthĩrĩirwo ũtaramu ũrĩa wagĩrĩire, we ta mũrĩmi ũgekora ũrĩ na umithio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩtarũ kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.